Miracle baby is back in hospital nyakoragwo gicokio thibitari na undu wa mwanya na wa magegania muno wakorwo wakuhanika kuria Karango Muraya manyitanire na aini matiganite na andu meigweta muno guku bururi-ini makorwo magithie mucii gwa Peter Miracle baby aingi ao mari representatives a President William Ruto uria ukumatumite bearing good news ati kuma muthenya wa umuthi Miracle baby is under the state na President William Ruto akioya case ino ya Miracle baby guthonde kugwake ona ginya surgeries ile egukorwo agiko from now onwards maundu mothe mari rugamagirirwo ni President William Ruto and the state na Miracle baby akorwo agicokio thibitari na President ginya agituma na ciringi ngiri magana matatu cia kunyitirira karo ka true na family yake mena Miracle baby na oho nigetha Miracle baby akorwo agicoka thibitari ena thayu atena any kind of stress kana meciria agiciria family yake iraria ki President William Ruto has taken care of it na gutigirira Miracle baby ni acokio thibitari he is back in hospital now kuria gukorwo agithia na mbere kwamukira urigiti and also karo ka true magitheria a miscommunication that had happened rĩrĩa Eric Omondi akorirwo akĩmateithia gũcangithia mbeca mũthenya ũrĩa Miracle baby was discharged contrary to what everyone thought atĩ nĩ hospital bill mahota gũkiria na nĩkĩo Miracle baby ahota kũinũka karo nĩ agua atĩ acha matigirwo mena thiirĩ wa 980,000 Eric Omondi no akorirwo akĩaria na management ya thibitarĩ na ũguo nĩguo metĩkĩririo kũinũka ti hospital bill makorirwo makĩrĩha yothe acha they only paid a fraction na magĩtigwo na thiirĩ wa 980,000 which is still pending up to date tondũ kũinũka gwake kwarĩ nĩ tondũ he was getting depressed nĩ gũkorwo aikarĩte thibitarĩ mũno arĩ gũkarwo ka true aumbũrĩte na kwoguo kũinũka was kind of a break for him na rĩu nĩ acokereirie thibitarĩ courtesy of President William Ruto ũndũ wakenerwo mũno nĩ mafans na magĩcokeria President ngatho cia mwanya mũno na arĩa othe makorwo magĩteithia sababu anapelekwa hospitali sababu President amepiga simu huko na akasema apelekwe huko ataangaliwa na serikali mambo yako yote ya hospitali president amesema ni wewe kama kuna surgery president ndiye atakuwa anasimamia na vita aguere mayagai gutiri mundu gukorwa teithikite tawe ndo kuma omuthe gutiri wera muritu mweshimu ajagua tawaguka kuhoya ndu mbesha na riu kuma omuthe ta imagine ate onewe ki ureletu after 6 weeks ewe karugamirirwo no president uguri uri agiko president ne uga ni akurugamirira ri githu githu tubaki kuga mwathani amurathime na we omenye tha ici no atuika ri mali ya state bodu we rora kwone na no na nginya pesa cia family yaku kuri aga guku ngiri magana matatu ni mamuonia ta muonie ni gara menya cia ice ni mureke ya na ndugakiriganirwo go subscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news never miss an update subscribe now.